Akiaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya wĩitĩrĩria wa mĩmera maaĩ Fantastic Motho augĩte atĩ thirikari ĩna mũbango mũrũmu wa gũtigĩrĩra atĩ arĩmi anini nĩ magunĩka na tabarĩra ici cia maaĩ na nĩguo mahote kũhũnia bũrũri. Kĩmotho augĩte atĩ mirioni 1.5 cia ĩka ici igũkorwo tabarĩra-inĩ iria nene cia thirikari ta Ngara na Koraru, akiuga atĩ ĩka 72,000 nĩcio cigunĩkĩte rungu rwa mũbango ũyũ. Thirikari ĩna mũbango mũnene wa gũteithia small scale farmers na ona bado large scale farmers, na nĩkĩo thirikari ikoretwo ikiaria uhoro wa gwĩka water harvesting. Nĩ tũrenda kuongerera acreage under irrigation to 2.5 million acres. 1.5 ĩgwĩkwo through this harvest this kwa dam ici nene, the likes of Galana Dam, Lowat Dam na kĩndũ ta Bura irrigation scheme ĩrĩa tũraka High Grand Fall. Ici nĩ gũteithia gwĩka at least 1 million acres under irrigation. Kĩonete mũnene wa bũrũri, His Excellency the President, nĩ akoretwo akiaria mũno uhoro wa gwaka dam ici nene. Augĩte atĩ tabarĩra-inĩ nini matũũra-inĩ arĩmi nĩ marerutaga gĩcunjĩ gĩa 10% cia kĩgĩna gĩothe kĩrĩa kĩrabataranĩka, na nĩguo kũnina tabarĩra ng'ima gũkũ thirikari ĩkĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 90%. Na particularly njĩra ĩngĩ thirikari ĩrageria gũteithia tarĩu program ta ĩno yaha nĩ tũreka kĩndũ kĩretwo blended finance, where tũraiga thirikari ĩroka ĩkahe mũrĩmi tarĩu irrigation project ĩno ĩkorwo nĩ ya mirioni 100, mũrĩmi tũramwĩra arute 10% me hamwe othe, angĩkorwo nĩ arĩmi ta 10,000 nĩ arĩmi 1,000 mũndũ akerwo 10,000 makariha 10%, then the 40% thirikari ikinyitanĩra na thirikari ya Uingereza through KFW makaheana grant, then the other 50% tukaheana soft loan which thirikari nacoka ikaheana grant through soft loan ikaheana through bengi, na tukaheana grace period ya kuriha niguo mũkulima akorwo ahota kuhanda na kugetha. Arĩmi anini kaunti-inĩ ici magĩthiĩ na mbere na kũrĩha tabarĩra ici, na iria maugĩte atĩ nĩ monete umithio wacio kuona atĩ nĩ marĩhotaga kũrĩma ũrĩmi wa mahinda mothe. Urabota kũrĩma kila kitu tondu ona korwa nĩ nginya ng'ombe ndũrang'ang'ana maaĩ no korekĩra barĩa mathaa makwa makinya ikanyua, so maaĩ nĩ matũtethetie mũno. Aya nĩ mega maaĩ, njuge nĩ mega tondu maaĩ nĩ motũro. No rĩu ũguo gwokire tũkĩungana etha mũrandi ũyũ wa maaĩ rĩrĩa makinyire, bau nĩ twabũthĩrwe kindogo tũgĩkorwa nĩ twakatirwa cost ya kũgũraga indo ta betro, koguo mũndũ agĩkorwa na arongerera profit iria aronaga. Maugĩte atĩ kũhetũkĩra kũhũrwo njeki nĩ thirikari nĩ monete umithio ũyũ, kuona atĩ kumana na ũgarũrũku wa rĩera mbura ndĩkoretwo ĩkĩhokwo mũno gũkũ bũrũri-inĩ, makĩũria makoragwo makĩgũrĩrwo magetha mao nĩ thirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandeki gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.